Akiaria hindi ya igongona ria utambia wa miberethi kuri muingi mwena wa Matura, gavana wa Nyandarua akiaria Badilisha augite muingi ukoretwo ukioha thabari ndaya gwetha mai, undu uria riu ugukinya muthia wona mihango ya gwikira miberethi iyo yakinyanira. Nie ngioya thirikari connectivity ya mai yari 40%. Umuthi uyu twi 58%. Andu ara thiini wa Nyandarua mahetwo mai. Twarikia muradi uyu na bwahoru teno na ingi nyingi twikirite tuko twi at 65%. Oho augite muingi mwena uyu ni ukugunika na mai ma kurima kuma ndemu-ini ya Ibrahimu, kuria thirikari ya kaunti ino irikitie kugura miberethi ya gutambia mai macio, kuria ningi eraniire tabarira citiganite ta ukuria wa thara na kuheana miato ya njuki. Uyu ti muradi wa kawaida tukaa tukenja mai tugekira tugathie, no riu guku turamuhe nginya supanipia uhandire ng'ombe ciaku ugaitiriria mai maya ng'ombe ciaku ciongerere iria. Turakuhe mai ma irrigation micii iganona nigetha riu guku tikaga nyeni. Muingi mwena wa Matura ugite tabarira iyo ya mai ni ihumuka inene hari o kuona ni marihotaga kuhonokia mahinda maria makoretwo makihuthira guthie gutaha mai. Mai ni tukunyua, ni tuguthii na mbere na kurima, tuonage kindu gia kuria, ng'ombe citu icoke kunyua mai na muradi witu utuka wa kwagirira na mathina maya mandi turi naguo kuri ng'ombe citu mai ukwama miberethi-ini, miberethi kagaca, riu turonie kaba mai mega mai matheru tukurima namo mai tutaramenya kana mangiraumire ku. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.